Hi, how are you? Hi everyone. Karibuni sana. Thank you Regina, thank you Priscilla, thank you Beth Wamoro, thank you Grace Karimoni, thank you Blessed Lucy, thank you Frida Marete, thank you Gladys Maina, thank you Mwarewa Jamez. How are you doing? Hope mko sawa. Karibuni sana. Ndio twacera hwaini na ihenya muno makiria nigetha tutikũikara ndagĩka nyingĩ actually ndagĩka o nini muno na tũrahunjia tũrũgamĩte by the way. Zakayo Mburu na kuona muno makiria Patience Mburu kari family yemwe aya okay oh hena Patience Mburu na Zakayo Mburu Patient akoragwo kũrĩa Saudi Arabia. okay Grace Karimoni ni mũshirika wa gwitũ. Zakayo Mburu ni mũshirika wa gwitũ. Yeah. Na ni othe nĩ ashirika akwa. Yeah. Blessed Lucy ni mũshirika wa gwitũ. Yeah, Gladys Maina, mwarĩ wa James. Mũndũ kanitha na ũguo tũrathoma gũkũ. Jerry wa Joseph geithĩka mũno makĩria na nenda kuona Beula Favored, asante sana. No ya ndĩrenda gũtũmakia he mũshirika wa ũria kanitha wĩtagwo Sir John. Sir John ni mũshirika wa gwitũ. Nĩ ũrire kanitha. Yeah, ũcio athiaga ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Athiaga ĩrĩa ĩ hakuhĩ na maita maingĩ akoragwo kwa barũthi. No ngĩmũtuĩria rĩ, oima gwa barũthi rĩ, athiaga o ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ within hau ũguo na CFF Don Home hau ũguo arĩmũmaga irio ndauma irio. Yes, no nĩ understand nĩ tũĩ na kana kanini. Kana kanini. Ndio mara Pastor Charles. Citũ nĩ nene. Citũ kwa njĩra irorete kũrĩkia university. Anyway, rĩu rĩ, wa mbere kũrĩ andũ othe a July, happy birthday. Wow. Niĩ birthday yakwa nĩ rũciũ. Birthday yaku nĩ rũciũ. Ya mũndũ gwĩtũ Regina David ti ũmũthĩ. Andũ ama ndigwa mena birthday. Metagwo July babies. Tũikaraga twĩna homa. Ũndũ ũcio te. Na July ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? July ĩtagwo Mworia Nyoni. Mworia Nyoni. Kana Gathano. Kana Gathano. Nĩyo heho ĩtanaga mũcemanio. Yes. Wow. Karibu sana. Asante sana. Twina dakika nini muno, thaa ici nĩ thaa 11:46. Yeah. Ũkũhe dakika 20. 48 na 50 katika na 50 kwa ndani ya dakika 10. Na dakika 10. Mũndũ wa Ngai ndakugeithia harĩa hothe ũrĩ mwathani akumio mũno. Na nĩ njĩ no mũreharĩria gũcokia ciana cukuru mũthenya wa rũciũ na arĩa angĩ macokia mũthenya wa ũmũthĩ. Ona kũhana ũrĩa kũhana ciana no igũthoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Koguo wĩkĩre hinya ũyũ bũrũri-inĩ witũ na bũrũri ũyũ no tũgũthiĩ na mbere kũrũgamĩrĩra nginya Jesũ agĩcoke. Tũtiethama. Twathama no tũthire kũruta mawĩra kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Minnesota. Na mwĩno nĩ Kenya nĩ kanani Ngai atwete inyuĩ Kristo eraga mwĩ maitho na mũtionaga bũrũri ũyũ wathira ona ithuĩ nĩ twathira tũcoke kanani na tũcoke Misiri. Mũndũ witũ wa Misiri tũmũtigire ũmũthĩ. Mũndũ understand tũinaga na tena. Mũndũ witũ na oto. Wewe no inaga kĩrĩa base. No inaga base. No tũgĩkorio twakĩmũtũma handũ. Ndagĩcokeria Ngai ngatho ndĩrenda kũhunjĩria andũ aya Ngai na kwaranĩria nao kiugo kĩa Ngai. Ũhoro wa cabi 4 cia kwĩgwatĩra kĩrathimo. Na andũ aingĩ ũbarũthi ũngĩigua cabi. Andũ aingĩ maneka mathabu maingĩ mũno ma cabi. No matiũĩ atĩrĩrĩ gwetha kĩrathimo kana kĩrathimo nĩ gwetha ũgethagwo. Kĩrathimo gĩkoragwo kĩhithĩte mũno. Na kĩrathimo ndũngĩthi gwĩtia na nyundo. Na kĩrathimo ndũngĩthi gwĩtia na bunjo. Kĩrathimo nĩ gwetha ũgethagwo. No ngĩigua kĩndũ kĩrethwo kĩhingĩirwo kĩ? Handũ. Kĩhingĩirwo handũ. Koguo kĩrathimo gĩothe nĩ gĩkoragwo kĩhingĩirwo handũ mũndũ wa Ngai. Na barũthi ndĩrenda tũthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa Zaburi 50 kũrutia mwari wa 14 nĩgetha andũ a Ngai tuone cabi ya mbere harĩa wagĩrĩire gũkorwo nayo. Neno nĩ andũ aingĩ magĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Zaburi 50. 50 kũrutia mwari wa 14. Ũngĩũria andũ barũthi merwo matũre mahoyaga no matũre mahoyaga mĩaka nenda mĩaka rudi no mahoya matirehaga kĩrathimo. Nĩ ũguo? Andũ wamenya ũguo? Nĩ ndaiguĩte gwerwo atĩ mahoya na gũkũria makũragia mũndũ. Mahoya makũhingũraga maitho magagũkũria na thĩinĩ ũkahota no menya ta rĩu rĩ kana kau ka producer rĩ ũngĩkera kahingũre fridge gatingĩhota. Rĩu rĩ kaheagwo irio na gakongithio
nigetha kagimare kahota kwihingurira nyumba na gekore kirathimo giako kana indo cia baba o hari iri kuguo ri mahoya matirehaga kirathimo na ringi ri ngoyinga andu ingi mahoya ona mundu ona ni arenda kirathimo athia mahoya no ndai na cabi juga atiriri na githungu use the right key to the right padlock to the right door huthira cabi thiini wa ndaurira thiini wa kuburi iria yagiriire na murango-ini uria wagiriire ona cabi iria yagiriire na mahinda maria magiriire kuguo no ukorwo na cabi na ndihingure riu no ngorwo na cabi ndi murango-ini uria wagiriire na kuburi iria yagiriire no season iyo ti yakwa njoka kwa baruthi nyitete cabi na kiria ngakwa hingirwo gate kuguo ihinda ni wrong ihinda riu ona ndina cabi na itire the right gate kuguo he mundu thiaga gwetha kirathimo no athi mahoya atethi kwihinga nima tarugu itu turahinga thiko thate kuma muthenya wa umuthi nginya mweri 31 tugakorwo na mahoya ma 30 days ma pray and fasting no kuri andu mareciria atiriri ati mahoya maya by the way kiria tureka ri we are commanding nuthu mwaka uyu ugukorwo mbere itu we are commanding it nigetha tumiende nigetha tu receive our destiny na koguo ndienda kwira andu a Ngai atiriri ni wega kumenya safiria wagirire ukorwo nacio na nie ndinakwira uhoro wa mahoya mundu wa Ngai mahoya niwe makuragia mahoya nimo makuhinguraga maitho magakuonia uria wagirire gwika mahoya makorwo mekwaraniria na Ngai warikia kwaraniria na Ngai Ngai agakubundithia ngiro na makinya maria wagirire kuhetukira baruthi mahoya mateithagia mundu umenye atiriri ndirahuthira cabi ino riu ndoka na cabi ona ni ngucirora mihuko ndacikorwo ciathi na eroda no cabi icio ona ingithi ngari-ini ya baruthi nguraranja no nyita thaa ici ri thaa ici ndanengera eroda cabi na ndiona akiererete ko anga nĩarigirwo ndagakuhihinya no na ũngĩthiĩ na cabi ciaku uthie ngari-inĩ ya Mr. Maina ndĩngĩhingũka mahĩtia marĩa twĩkaga nĩ atĩrĩrĩ baruthi ndona wagũra ngũbia ĩno rĩ na ningathi kũgũra ngũbia ĩrĩkũ but I'm using the long key to the right door kuguo nĩwanyita ũkahũthĩra cabi iria njũru mũrango-inĩ ũrĩa mwega Ngai ndarenda ũhoe arenda wĩke ũndũ mũna kana arenda ũhoe nĩgetha ũmenye maũndũ marĩa wagĩrĩire gwĩka nĩgetha wĩgwatĩre kĩrathimo kĩa Ngai koguo no ũkorwo harĩa ngari-inĩ yaku nĩma ngari-inĩ yaku tũtirarega no ndũrĩ na cabi cia ngari yaku no ũrarĩ hau nja na urĩrwo hau nja na ũrume Ngai na ngari-inĩ yaku no negeni andũ mũthenya ũmwe rĩ tũracenjanirie cabi na mũndũ arathi na cabi cia ngari yakwa na niĩ ndĩrathi na cabi cia ngari yake no mahĩtia marĩa arekaga rĩ we arathiaga Naikuru na niĩ ndĩrathiaga Gĩtengera kuguo rĩ niĩ ndakinya kanitha-inĩ ndĩrahoria ngari na ndahihinya ũũ ndinarora kana nĩ Kirimatawa kana ndĩnahoria we akinya harĩa Naivasha arauga anyue cai maguta-inĩ ma junction ya Naivasha ahoria ngari ndĩna kana rĩngĩ arokire kũnyitwo nĩ DCI CID nĩo maraugire mũndũ ũrĩa arathoga ĩno ngari yake no umenye ngari-inĩ yake but arahũthĩra kĩ cabi iria itarĩ cio mũndũ wa Ngai nĩkĩo ndoka kwaranĩria nawe ngwĩra mahoya nĩ mega no mahoya magũteithagia kũmenya cabi mahoya makũhingũraga maitho ũmenye ũrĩa wagĩrĩire gwĩka mahoya makũhingũraga maitho baruthi mahoya matingĩkũhe mũgũnda mahoya makuonagia atĩrĩrĩ ĩka ũndũ fulani nigetha ũrathimwo na mbia ũhote kũgũra mũgũnda in fact wĩna mahoya rĩ no ũbataraga kĩndũ ta wĩtĩkio ona hoete rĩu we nĩ warehe anja ĩrĩa ngũbataraga ona we nĩ ũkwagĩrĩire ũrahunjia kĩhunjio kĩa ndĩrahunjia mahoya nĩmo marehaga wĩtĩkio ũtarĩ na mahoya ndũngĩhota gũkorwo na wĩtĩkio koguo nĩ ũrabatara ũhoe nĩgetha ũgĩe naguo wĩtĩkio gũtarĩ hĩndĩ rũcinĩ ũhoyaga ũgacoka ũgokĩra wahoya ũkagĩa na wĩtĩkio ũkaumagara ũkehĩra nĩ gũgũkorwo gwĩ kwega ũmũthĩ through gwĩtĩkia tondũ wahoya mũrata ũmwe waku rĩ na ndereba mũnene wa eroda witũ rĩ tũgũthiĩ kũrĩa ndũnyũ njerũ twarĩkia kũhunjia ũguo akauga hapana kĩhunjio kĩu nĩ kĩahutia mũno no nginya hande no twahanda kwarĩ thaa 10 na 23 akĩnja arenda kuona kana thaa igĩrĩ ĩgĩkinya thaa ĩmwe atũragia kana hwaĩ anjũria atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai nĩ thaa 11 ndakĩhanda nyone kana ngĩkinya Nairobi rĩ nĩngũkuonera Isaac wakwa mahoya marehaga wĩtĩkio mahoya marehaga ta Daudi akiuga faith
faith nĩ kĩ? Faith nĩ wĩtĩkio. Haya, believing nĩ gwĩtĩkia. Nĩ gwĩtĩkia. Wĩtĩkio na gwĩtĩkia. Hallelujah. Koguo mahoya magũteithagia wĩtĩkio korwo thĩinĩ waku no ũhote gwĩtĩkia. Wĩtĩkio no ũcoke wĩtĩkie. Na koguo ũndũ wa mbere Barothi tũthomera ũguo gũtũthomagĩra nĩgetha andũ mamenye cabi ya mbere ya kĩrathimo kĩa mũndũ. Na ndinahũrana na mahoya, ndakwĩra mahoya nĩgo marehaga wĩtĩkio. Wagĩa na wĩtĩkio ũgacoka ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo believing. Koguo mahoya marehaga, mendaga gũkuonia harĩ njĩra ĩrĩa ũkũgerera. Thaburi 50 kũrutia mũhari wa 14. Thaburi 50 kũrutia mũhari wa 14. 50 kũrutia mũhari wa 14. Ĩroiga atĩrĩrĩ. Rutĩra Ngai igongona rĩa gũcokia ngatho. Na ũhingagĩrie ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno mĩhĩtwa yaku. Na ũngayagĩre mũthenya wa mĩnyamaro na nĩndĩrĩkũhonokagia nawe ũngocage. Rutagĩra Jehova igongona rĩa kĩ? Rĩa kũmũcokagĩria kĩ? Ngatho. Barothi angĩkorwo he kĩndũ mũndũ agĩrĩire kwĩ discipline thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na kĩrĩa kĩngĩtũma ũtige kũhoya thikũ 71. Cabi ya twero cabi ya mbere arĩa marutagĩra Ngai igongona rĩa kũmũcokeria ngatho nĩ kũmũtĩĩa mamũtĩaga nake akamonia njĩra ya ihonokero. Nĩgetha wonio nĩ Ngai njĩra ihonokero nĩ kĩ Barothi? Njĩra ya ihonokero rĩ nĩ njĩra ya irathimo. Nĩ rĩrĩ nĩ njĩra ĩrĩa ĩtagwo ya riumĩrĩro. Nĩ njĩra ya riumĩrĩro. Wathi gwĩka kaũndũ gakũhe njĩra ya riumĩrĩro. Gagakũhe kumĩrĩra. Ndũrabatara ũhoe mũndũ wa Ngai. Warĩ matũmanagu thoko ĩgakorwo nĩ hĩndĩ ĩcikĩte. Hallelujah. Hanyita. Wahanda waru kũrĩa Nyandarũa ũgakorwo rĩrĩa ngũnia yauma 5,000. Ĩyo nĩyo njĩra ya riumĩrĩro. Ciana ikĩrĩkia cukuru ndũrang'ang'ana atĩ nĩ njĩra ya riumĩrĩro. Mũndũ wa Ngai gũcokeria Ngai ngatho ĩkũheaga cabi ya gũkũhingũrĩra njĩra ya kĩ? Ya riumĩrĩro. Riumĩrĩro nĩ harĩa ũkoraga irathimo ciaku. Riumĩrĩro nĩ harĩa ũkoraga gĩkeno gĩaku. Riumĩrĩro nĩ harĩa ũgĩaga irathimo cia Ngai. Barothi ũngĩthoma thĩinĩ na tũtirĩ na ihinda rĩa gũthoma ihinda rĩu rĩ, mũndũ wa Ngai athiĩ athome thĩinĩ wa ibuku rĩa 2 Samuel. 1 Samuel nĩ kĩrĩro kĩa Hana, no 2 Samuel akaingĩra na ngatho. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, Ngai akĩmũrehe thĩinĩ wa njĩra ya rĩũrĩro kana rĩa riumĩrĩro. Koguo rĩ, Hana ahoyaga mwana ũmwe acokeria Ngai ngatho akĩheo ciana cigana? 5. Ngai akũheaga kĩrĩa ũtamũhoete. Ndakwĩra mahoya magũgũteithagia ũhote kũmenya ũrĩa wagĩrĩire gwĩka. No gũcokeria Ngai ngatho gũkũrehagĩra njĩra ya riumĩrĩro, gũkũrehagĩra njĩra ya gĩkeno, gũkũrehagĩra njĩra ya thayũ. Ĩno nĩyo cabi mũndũ wa Ngai ũrabatarania harĩa hothe ũrĩ. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ mathire US, mũndũ aninĩte mĩaka 5 ndarĩ agĩa maratathi na nginya atũmanaga mahoya. Onake atua kũhoya nĩ kũhoya. Ngai nĩ nginya rĩ? Mũndũ wa Ngai nĩ kũrĩ njĩra ya riumĩrĩro. Mũndũ wa Ngai nĩ kũrĩ njĩra ya ihonokero. Mũndũ wa Ngai nĩ kũrĩ njĩra ya kĩrathimo. Neno nĩ andũ aingĩ maremirwo nĩ kũrokete that line. Barothi nĩgetha nginya haha rĩ tũtiuma hamwe na inyuĩ. Ndakinya na inyuĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo Google Map na ndinona. Very true. Wandũmĩra Google Map ũguo ndaingĩra yandehe o harĩa muma. Yandehe harĩa muma tondũ wa Google Map. So mũndũ wa Ngai he kĩndũ ũrabatarania mbere ya Ngai kũrutĩra Ngai igongona rĩa kũmũcokeria ngatho. Angĩkũhe kĩndũ cabi andũ magire nĩ igongona rĩa gũtĩĩa Ngai, nĩ igongona rĩa kũmũcokeria ngatho. Nĩ andũ aigana ũngĩthiĩ hanini na Ngai ũkehogora thutha hanini ũkona nĩ Ngai ũnjĩkĩte ũũ. Haha nĩ guoko kwa Ngai. Barothi atwĩra njĩra ya rĩũrĩro nĩyo njĩra ya riumĩrĩro. Koguo no ũcokerie Ngai ngatho akumĩrĩrie njĩra ya riumĩrĩro. Irathimo-inĩ ciaku harĩa ikoragwo, gĩkeno gĩaku harĩa gĩkoragwo, thayũ waku harĩa ũkoragwo, riri wa ciana ciaku harĩa ikoragwo, na andũ aingĩ kĩu nĩkĩo methaga. Nĩme andũ makĩhoya mehoyaga nĩgetha mone njĩra ya riumĩrĩro. Andũ othe makĩhinga mahingaga nĩgetha mone njĩra ya riumĩrĩro. Andũ othe makĩmathia Ngai mamathagia Ngai nĩgetha amonie njĩra ya riumĩrĩro. Rĩu mũndũ angĩhingĩrwo nyũmba athiĩ fasting, athiaga fasting akahoe nĩgetha okĩonete mbeca cia kũrĩha radio hingũre nyũmba ĩrĩkũ. Koguo athiaga gwetha njĩra ya riumĩrĩro. Athiaga gwetha njĩra ya riumĩrĩro. No njĩra ya riumĩrĩro nĩ gũcokeria Ngai kĩ? Ngatho. Cabi ĩno mũndũ wa Ngai neno warĩkia kũmĩmenya na nĩkĩo wonaga rĩrĩ Barothi, andũ athĩ rĩ, andũ arĩa matarĩ ahonoku ndiũkanona andũ acio ta marĩa arathime hanini. Yes or no? Wamarora rĩ nona ta marĩa arathime arĩa ahonoku, arĩa matarĩ ahonoku nĩ arathime.
Niona mundu athiaga kirabu akauga chafua mesa nio mena ngari iria ndungu irabu-ini na nio mathĩnjaga ng'ombe. in fact ũmũthĩ ũyũ rĩ ona ũngĩthiĩ ũhingĩte maitho hingoria rĩ wone ngari nyingĩ ũkĩmenya citirĩ kanitha kũringana na ngari iria wona nĩ kũgeithie kanitha. Baba ujaraugire atiriri wathi kanitha nyingi ukora ngari ici cietagwo 100 na 90 na wanu what na ikorwo ciandĩkĩtwo Ngai etha na nĩ irumaga andũ mũthee niwe and it's by grace. It is by grace. Ndũgakora andũ V8 kana Prado kana Mercedes yandĩkĩtwo Ngai etha. It is by grace ya kwamba heaven is real. Ciakũra rĩ marori mambegia kũruma andũ mũthee niwe Kirisika ujue tabia mkeo. Lori ciakũra no tukari tũrĩa twandĩkĩtwo God favor wona nginya kũgũrũ kwa mbere gũgĩthiũ na ndiĩ na ũru ũnyingĩre ndege. Ndakwĩra irabu ciothe kũngĩkĩrwo hema na nja ĩkĩrwo gũtigio ngari nĩcio ibara-inĩ ũke ũrie atĩrĩ sport ngari iria ciĩ kanitha nĩgetha hema yeherio tũkonfirm nĩkĩ kĩna hau. In fact kũringana na ngari iria ũngĩkora kũingĩ ũngĩkora nĩ kĩrabu hema yeherio. Biblia yuga atĩrĩ Barũthi andũ a thĩ nĩohĩgĩrĩrĩku ciana cia nduma nĩ njohĩgĩrĩku gũkĩra ciana ciothe ciotheri. Nĩguo Biblia yugĩte atĩ ciana cia nduma nĩ njohĩgĩrĩrĩku mũno gũkĩra ciana ciotheri. Ciana cia nduma rĩ nĩ andũ arĩa matoĩ Ngai. Nĩo moĩ Ngai no ti ahono no nĩ moĩ kĩrĩa gĩothe makoragwo nakĩo nĩ atugani mũno nĩ atugani na ndũgatuĩria ona andũ arĩa matwaranaga mĩkawa nĩ andũ matarĩ ahonoku. Ũngĩkora mũndũ akira ũguo na akire auge atĩ rĩai no mũkristo kũigua nĩ akũruta ciringi 200 nginya angĩmĩki mistake arute sadaka ya 1000 no igua athia koria Ngai biũ wahĩngĩca ũguo o ũkĩonaga nĩguo meraga Ngai wahĩngĩca ũguo mwathani ndaruta 1000 ĩyo no anyita no gwathiĩ na nĩho ndakwĩra he mũndũ ũranjĩria atĩ 50 itigarĩirio borithi na kanitha mũhunjia ũmwe aranjĩria atĩ 50 itigarĩirio kanitha na kĩ tondũ kanitha nĩ aremirwo nĩ kũmenya njĩra ya gũcokeria Ngai ngatho. You understand this? No mũndũ wathi athiaga akauga atĩrĩ rĩai aka kanyũmba etaga andũ othe na agathĩnja na akamatuga na ituga inene mũno thĩinĩ wa iruga rĩrĩa etua gwĩka maũndũ marĩa ekaga nĩoĩ maũndũ mothe ona waigua akĩaria ona mũrĩu auga nĩ Ngai ũmwĩkĩire. No mũkristo gũkorwo na igongona rĩa kũmũcokeria ngatho haha nĩho andũ aingĩ magũire njĩra. Haha nĩho andũ aingĩ matereire makinya andũ a Ngai na nĩgetha wone njĩra ya rĩũrĩro twerwo ũndũ wa mbere nĩ gũcokeria Jehova ngatho. Kerĩ watwĩra nĩkĩ ũhingĩrie Jehova na tũcokere hau ũrore maũndũ merĩ. Wa mbere nĩ gũcokeria Jehova Ngai ngatho. Wa kerĩ nĩ kũhingĩria Jehova mwĩhĩtwa wa ngoro yaku. Barũthi gũtirĩ kĩndũ kĩũgwati atĩ ũkauga ta rĩu ũguo mwĩraga andũ nĩ tũgakorwo na kĩ mũmĩta investors day mwakinya harĩa mũkauga hapana wacha kwanza tujienjoy. No rĩu ũguo mwerire atĩ nĩ mũrĩheaga Ngai igongona rĩa mbere kũrĩa guothe twanathiĩ twambaga kũhe Ngai first priority tondũ he mwĩhĩtwa na mwĩhĩtwa nĩ ũrĩaga andũ. Tuthomere hau ũguo tuthomagĩra Roma 50:14 rutĩra Ngai igongona rĩa gũcokia ngatho na ũhingagĩrie ũhingagĩrie ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno mĩhĩtwa yaku na ũngayagĩre mũthenya wa mĩnyamaro. Noigua ũranengerwo cabi ya gũkaĩra Ngai hĩndĩ ya mĩnyamaro. Nĩ andũ arĩa maiguaga gũkaĩra Ngai hĩndĩ ya mĩnyamaro nĩgetha wonio njĩra ya riumĩrĩra. Wa mbere nĩ gũcokagĩria Jehova Ngai ngatho. Ũndũ wa kerĩ nĩ kũhingĩria Jehova mwĩhĩtwa. Ũngĩririkana matukũ marĩa macio ma tene kana hĩndĩ ĩyo Ngai atagwĩkĩire kana rĩrĩa Ngai atakũringĩire kĩama mũndũ wa Ngai. Barũthi ta tũhingũragĩre o hau atũthomera mweri wa 22 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Tũthomere mweri wa 22. Mũndũ ũrĩa ũrutaga igongona rĩa gũcokia ngatho 22. Okay, mwĩcũraniei ũhoro ũyũ inyuĩ mũriganagĩrwo nĩ Ngai. Mwĩcũraniei ũhoro ũyũ inyuĩ mũriganagĩrwo nĩ Ngai nĩguo ndikamũtambure na hage mũndũ wa kũmũteithia. Verse 23. Mũndũ ũrĩa ũrutaga igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ niĩ atĩaga na akaharĩrĩria njĩra nĩgetha ndĩmũhonie nĩgetha ndĩmuonie ũhonokanio wake. Barũthi nĩkĩ gĩtũmaga kwage mũndũ wa gũgũteithia? Watũthomera atwĩra nĩkĩ atĩ thikĩrĩria inyuĩ mũriganagĩrwo nĩ Jehova ndikamũtamburange kwage mũndũ ũngĩka atĩa ũngĩmũteithia. Rĩu hĩndĩ ĩyo wagaga mũndũ ũrĩa uga Ngai waga kũndũmĩra mũndũ o ũmwe waga gũtũma o mũndũ ũmwe andeithie waga gũtũma o mũndũ ũmwe arũgame naniĩ
abocoke magomano-inĩ ma njĩra, tondũ yatwĩra thikĩrĩria inyuĩ mũriganagĩrwo nĩ Jehova, Ngai ndakae kũmũtamburanga kwage mũndũ ũngĩmũhonokia, na arĩa marutagĩra Ngai igongona rĩa kũmũcokeria ngatho nĩ kũmũtĩa mamũtĩaga, nake akamonia ihonokero rĩake. Koguo nĩ kũrĩ andũ Ngai onagia njĩra ya ihonokero ona rĩrĩa kwĩ ũru, ona rĩrĩa kwĩ ndwari, ona rĩrĩa kwĩ mbara, ona rĩrĩa kwĩ mũtino, ona rĩrĩa kwĩ ruo. Ati gugoka maandamano gatuka gaku gakahetũkwo nĩ arĩa maandamana othe, na ti atĩ nĩ kũhingo hingĩte na mĩrango mĩrũmu atĩ ndĩngĩinainĩka ĩtuo, no gakahetũkwo tu magathio supermarket ya neighbor magakũhetũka ũru ũgakũhetũka huũri. Harĩ andũ angĩ nĩ ũmwe mathiĩte na ndege, mathiĩ na ndege makĩhaica ndege ĩkĩgũtha itu ĩgĩikũrũka, kana gatigana gwĩta ithe kaugire Ngai, nĩwaririkana getirio Ngai tondũ nĩ kwa ithe ndangĩkahonokia ithe hau na Ngai gatiĩ kamuona, na Ngai gatiĩ kamuona, tondũ mũndũ wothe ũriganagĩrwo nĩ Jehova. Andũ a Ngai maũndũ ũmũthĩ reke njarie cabi igĩrĩ inya ndingĩrĩkia, tuona cabi ya mbere ma nĩ gũcokeria Jehova Ngai ngatho. Harĩa Ngai agũkinyĩte wanakira ũguo kamwĩra nĩ thengiũ, warora ciana mokarikana mũtumia ũtarĩ mwana, warora wĩ ciana nĩ ũracirera wĩ cingo matha, ũkarika kwĩna mũndũ wĩna mũthuri na atũraga arĩraga nĩ mũthuri kũraga mũtaro, ũkera Ngai ndĩna igongona rĩa gũgũcokeria Ngai ngatho. Ciana ciarĩkia cukuru ũkera Ngai nĩ ndehĩtire mwĩhĩtwa nawe, ngĩkwĩra ciana ciakwa ingĩkarĩkia cukuru nĩ ngagũcokeria Ngai ngatho. Twathomerwo twerwo cokagĩriai Jehova Ngai ngatho na mũmũhingagĩrie mwĩhĩtwa ũrĩa mwehĩtire, na inyuĩ mũngĩkamwĩta hĩndĩ ya mĩnyamaro nĩ akamũigua. Mũndũ wa Ngai nĩgetha Ngai akũiguage, na nĩgetha ũkorwo na master key ya irathimo mũtũrĩre-inĩ waku, nĩgetha ũgĩe na ngũrani kũrĩ andũ arĩa angĩ na acirika arĩa angĩ, nĩ kũrĩ andũ mamenyire thiri. We ũtũraga barothi, ingĩũka kũrĩ we ngũhoe ngũbia rĩ, wĩna ngũbia haha, ndinde ngĩkwĩra barothi he ngũbia, barothi he ngũbia, mwaka ũgathira, he ngũbia, nĩ ũkwĩhũgũra ũthiĩ kwĩ mũndũ ũngĩ ũnjehere. No nginya menye njoke ngwĩre atĩ na barothi, na Ngai nĩ akũrathimĩte mũno, yonie Ngai ũrĩa akũrathimĩte, ona ndekuonia na ngũbia ingĩ ũkanjĩra ona ĩno rĩ ndathondekire ira ũtangĩkĩhe ĩno ona ndũngĩcokia. Rĩu kũrĩ andũ matoĩ kũ approach Ngai, wambe mũcokerie ngatho ũrĩa ekaga, ũrĩa anagwĩkĩra mawĩko manyu. He rwĩmbo watwĩkĩragĩra Kĩgoco FM waugaga atĩrĩrĩ, Ngai tũhingĩrie matukũ Ngai nĩtwo rwĩmbo rũu nĩ mwarĩ wa ithe witũ, tũhingĩrie irathimo ciaku matukũ-inĩ maitũ matanathira. Na hĩndĩ waigua kũhingĩrio ciĩranĩro cia Ngai nĩ kũmenya mũrango wa Jehova, na nĩ gũcokeria Jehova Ngai ngatho na kũhingia mwĩhĩtwa ũrĩa wahĩtĩire Jehova. Nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ wa Ngai nĩ ũkinyanĩire handũ ũgatukanĩrwo, ũkarigwo kũrora nakũ, ũkarigwo kaĩ ũhoyaga Ngai ũrĩkũ, ũkoria kaĩ Ngai athire kũ. No Ngai kĩrĩa aretha nĩ igongona rĩa kũmũcokeria ngatho. Warĩkia kũmũcokeria ngatho ũcoke ũhingie mwĩhĩtwa ũrĩa wehĩtire mbere ya Ngai. Rĩrĩa warĩ single ũkĩra Ngai wahe mũthuri nĩ ngagũcokeria ngatho na tũgagũtungatagĩra nake, na rĩu mũiganaga gĩtĩ gĩa cushion ĩmwe, maingĩranaga ta magathiĩ gĩtĩ gĩa cushion ĩmwe. Na tene hĩndĩ ĩyo matahikanĩtie ũguo Ngai wandirikana, na kuma hĩndĩ ĩyo mũthuri agĩtiga gũtuĩka kĩrathimo, kuma hĩndĩ ĩyo wĩra ũgĩtiga gũtuĩka kĩrathimo, kuma hĩndĩ ĩyo ciana igĩtigaga gũtuĩka kĩrathimo, kuma hĩndĩ ĩyo wĩra wa moko maku ũgĩtiga gũtuĩka kĩrathimo, kuma hĩndĩ ĩyo ngari ĩkĩaga gũtuĩka kĩrathimo rĩngĩ. Gĩkaya nĩ ũrĩ wa Ngai na ngari ona ũkĩhetũka ng'ombe ĩkĩhetũka ĩgagũthecera tu, ĩgaherera ng'ombe ici ingĩ ciothe, yakinya harĩa ĩrĩ ĩkarehe bunjo. Mũndũ wa Ngai ngũgũtiga na ciugo icio tondũ ndatigia ndagĩka igĩrĩ nĩgetha tũhoe. Kĩrĩa wagĩrĩire gũkorwo nakĩo, cabi ya mbere nĩ gũcokeria Jehova Ngai ngatho. Rora harĩa Ngai akũrutĩte, yatwĩra nĩ atuonagia njĩra ya rĩũrĩro, nĩ atuonagia ũhonokio wake, nĩguo Biblia yatwĩra. Ũndũ wa kerĩ nĩ kũhingĩria Jehova mwĩhĩtwa ũrĩa wehĩtire. Barothi nĩ harĩa tũtauma na kiugo nĩ ũngĩamathomera ibuku rĩa Zakaria 5:2 na ibuku rĩngĩ nĩ ibuku rĩa Koherethu 5:2. Ndiũ nĩkĩĩ gĩatũmire Ngai aige scripture ici. Koherethu 5:2 na thĩinĩ wa Zakaria 5:2 Koherethu yuga atĩrĩrĩ, atĩ ndũkanauge nĩ kanua gaku gaterethire rĩrĩa wehĩta mwĩhĩtwa mbere ya Ngai, ndikae kũrakara thũkangie wĩra waku. Nĩmaka Ngai nĩ athũkangagia wĩra wa mũndũ, ũngĩtua nĩ wariganĩrwo ma Ngai nĩ athũkangagia wĩra. Na nĩkĩo wonaga kũrĩ andũ maugaga nĩ ndambĩrĩirie wega no akakũrĩkĩrĩria ndarĩkĩrĩirie wega. Zakaria akauga Ngai arandiru na andũ erĩ, akĩona scroll ĩgĩikũrũka mwena ũmwe yaugĩte andũ arĩa macoyaga falsely
kana mahenanagia, na mwena ũyũ ũngĩ andũ arĩa maiyagĩra Ngai. Na Biblia ĩkauga nakĩo kĩrumi gĩkĩingĩra nyũmba yao gĩkĩrĩa mbaũ na gĩkĩrĩa mahiga. Na koguo nĩgetha ume na ũkorwo na njĩra ya rĩũrĩro nĩ ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho. Mũndũ wa Ngai, ta wĩcirie ũrore na thutha wone harĩa Ngai akũrutĩte. Tũkĩhoya kĩu nĩkĩo ngũgũtigĩra atĩ ũkorwo na master key ya irathimo. Irathimo nĩ gwetha ciethagwo. Irathimo ikoragwo ihithĩtwo handũ. Irathimo ikoragwo ciĩhithĩte tondũ kĩrathimo igwĩtio gĩtagio. Kĩrathimo nĩ kũmathio kĩmathagio nginya ũkahingũra harĩa cabi ĩrĩ. Ndinahota kũmwarĩria ici ingĩ cia gũtugana na kũrora ciana cia ndigwa na atumia a ndigwa na ciana cia ngũriai, tondũ ĩyo nĩ cabi namba 3. No ndakwarĩria cabi ici igĩrĩ nĩgetha Ngai witũ agũteithie. Reke tũhoe nĩgetha Ngai witũ agwĩke maũndũ mega na maũndũ motugi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki wa riri, nĩ ndagũtĩa na ndagũcokeria ngatho. Nĩ wega nĩ gũtũhe tha cia rũgendo na ũgatũkinya gũkũ Mwathani. Na Jehova tuoka to this project gatũrũme ka ũthingu, gatũrũme ka ũnene nĩ watwĩra cabi. Andũ aingĩ maneyũria nĩkĩ matarĩ magũra mĩgũnda. Andũ aingĩ maneyũria nĩkĩ itahotaga gwĩka ta andũ arĩa angĩ. Andũ aingĩ maneyũria nĩkĩ ciana ciakwa itaikaraga ta ciana cia nyina wa ng'ania. Andũ aingĩ maneyũria nĩkĩ mũtumia wakwa kana mũthuri wakwa atarĩ ahana kana ageka ta mũtumia wa ng'ania kana mũthuri wa ng'ania. Andũ aingĩ maneyũria nĩkĩ ciana ciakwa itarĩ ciakinya harĩa ciana cia ũrĩa ũngĩ ciakinyire. Angĩ makemena na makenyarara, no nĩ watwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wa cabi ya gũgũcokeria ngatho. Tuoka gũkũ gũkwĩra nĩ wega, tuoka gũkũ nĩ gũkwambararia Ngai. Rabona mazeka yataba reka mayata baganda riba yekerebe na mazeria. Watwĩra arĩa marutaga igongona rĩa gũgũcokeria ngatho nĩ gũgũtĩa magũtĩaga, nawe ũkamonia njĩra ya rĩũrĩro, ũkamonia njĩra ya ihonokero, ũkamonia njĩra ya riumĩrĩra. Nĩ tũtukanĩirwo nĩ mũtũrĩre, tũteithio mũthĩ kũmenya nĩ twacoka mbere yaku na ngatho tũkĩrora harĩa ũtũrutĩte Mwathani. Kwĩ mũthenya wa mweri wa 7 wiki, mũthenya wa mbere wa wiki. My God, the first day of the month, the first day of the year, Jehovah, ndagũthaitha gatũrũme ka ũthingu. Mĩeri 6 nĩ yathira, rĩu twĩ mweri 1 mweri wa 7. Nĩ twakwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa Januari, nĩ twakwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa February, nĩ twakwĩra thengiũ nĩ tondũ wa March, nĩ twakwĩra thengiũ nĩ tondũ wa April na May na June. Nĩ tũkoretwo na project nyingĩ Ngai cia mũgũnda ũyũ Mwathani na kambuni ĩno. Nĩ ũtũrehete rũgendo na barũthi Mwathani, hamwe na ndungata ya kwenda Maina Jehova Mwathani, hamwe na endoreri aitũ Jehova. Nĩ twakwĩra nĩ thengiũ, tũtingĩrigwo nĩ gũkwĩra nĩ thengiũ, tũtingĩriganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho. Amwe maneringa gĩthũri Ngai, nĩ tuonire kwarĩ na maandamano, angĩ marakwĩra maandamano-inĩ, angĩ nduka ciao irahĩa, angĩ mĩtũrĩre yao ĩrauka Jehova. No ithuĩ nĩ ũtũgitĩrĩte Mwathani. Nĩ kũrĩ maumagarire magethi bũrũri wa kũraya, maracokire me mathandũkũ, angĩ marathikwo bũrũri wa kũraya, aciari ao matinahota kũmarehe gũkũ Kenya. Woi Ngai wakwa, nĩ ndonire ciana irathikagwo bũrũri wa Amerika, cia Kenya gatũrũme ka ũthingu. Aya angĩ twĩna ciana ti gwĩka tũrekĩte wega, nacio marakwĩrĩirwo nĩ mwana ti kwĩhia marehĩtie. Jehova, nĩ tuoka gũkwĩra nĩ thengiũ, nĩ kĩheo kĩa muoyo, nĩ gũtũgitĩra Jehova. Mĩaka ĩno nĩ tũdedicatĩte mĩgũnda mĩingĩ Jehova, nĩ tũdedicatĩte mũtũra muoyo. Tuoka gũkwĩra nĩ thengiũ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa bũrũri wa Kenya, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa Barũthi TV Mwathani. Kwĩ mweri 1 mweri wa 7 twahingũra mweri ũyũ na gũgũcokeria ngatho, tondũ watwĩra arĩa magũcokeria ngatho nĩ Jehova nĩ ũmonagia njĩra ya ihonokero, nĩ ũmonagia njĩra ya riumĩrĩra. Mĩeri ĩno yatigara tũtongorie gatũrũme ka ũthingu, tũtongorie Jehova. Nĩkĩo tuoka gũkwĩra nĩ thengiũ, nĩkĩo twagũcokeria ngatho, nĩkĩo twakwambararia, nĩkĩo twagũtĩa, nĩkĩo twakũnenehia. Mũthamaki wa riri, amũkĩra gĩtĩo gĩothe, amũkĩra gwĩkĩrĩrwo, amũkĩra kwambarario. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa Maryland, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa Barũthi TV, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa Kingdom Seekers Glorious Gĩtengera, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa eroreri aitũ, nĩ thengiũ nĩ tondũ Mwathani wanakorwo wĩ mwĩhokeku. Thengiũ nĩ tondũ ona wakũgitĩra aciari aitũ arĩa othe twĩtanĩtio nao. Thengiũ na gũtũhe mũhĩmũ ya muoyo. Twagũcokeria ngatho na nĩ tondũ wa mweri wa 7, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mweri wa 8,
twagucokeria ngatho nĩ tondũ wa mweri wa kenda na wa ikũmi na wa ikũmi na ũmwe na Dithemba, nĩ tondũ auga arĩa magũcokeria ngatho nĩ kũmonia monagia njĩra ya riumĩrĩro na njĩra ya ihonokero, tũhonokie mĩeri ĩno ĩtigarĩte, na guoko gwaku gũtũũre kwambararĩte, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai na rĩa Mũrũguo na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen. Amen and amen. Amen. Mhm. Nake ona mũndũ okaga na kĩnandũ ũkona kĩo nyitĩte Nĩtigĩrĩte mũno. kwĩhokerwo ti raithi. Karibu. Ona niĩ tiri ndetia igoti ona kũringana na igua ona rĩu nginya nĩ ndĩraigua heho. Haya rĩu rĩ Yeah. thiĩ na mbere. So andũ a Ngai ngwendaga kwamba kũmenya project ĩno nĩgetha tũgĩcokia tũgĩka ũrĩa tũreka ona maguta marĩa tũgũita tũranĩka twacokeria Ngai ngatho. Okay. Project nĩ atĩ Mr. Maina. Wewe mwega mwĩrĩ na mũthikĩria wa bũrũri wa Thayũ nĩtagwo Maina Mali Nandi tũgũkũ mwena wa Masinga na project ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩtagwo Masinga Arcades. Ũguo nĩguo ĩtagwo nĩ plot ya 50 by 100 Masinga technical harĩa mũrĩmo ũrĩa harĩa ũguo Masinga town nĩyo twatiga harĩa ũguo tũgũkũ Masinga Arcade nĩ plot ya 50 by 100 iria tũgũkorwo tũkĩrĩ na thogora wa ciringi 300,000 wona twarĩkia kũ-dedicate project ĩno kũringana na mũtaratara na ũndũire wa Marina. Okay. Keitoro tũrĩa Ngai atũraga muoyo. Mwathani nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Marina ndiaugire matikambia mũgũnda kwendia matambĩte gũgũcokeria ngatho na kwamũra mũgũnda ũrĩa gatũrũme ka ũthingu. Rĩu mbere itũ Jehova tũgĩgũcokagĩria ngatho twĩna Masinga Arcade gatũrũme ka ũthingu. Jehova nĩ twakwĩra nĩ thengiũ. Mũgũnda ũyũ Jehova twagũcokeria tũkĩwa iti mũtũra muoyo ngatho tondũ kũrĩa wanacokerio ngatho nĩ ũthamakaga. Rabona mazeria shatai rabona makanda bayata. Nĩ wega nĩ tondũ wa your presence, oh God. We worship you because of your presence gatũrũme ka ũthingu. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ Jehova Ngai. Wega waku nĩ ũiganĩte handũ haha Mwathani. Your presence in this place is touchable gatũrũme ka ũthingu. Wega waku na gũkorwo gwaku Jehova nĩ kũraiguĩka nginya mũgũnda ũyũ gatũrũme ka ũthingu. Tondũ ugaga andũ arĩa magũcokagĩria ngatho nĩ gũgũtĩĩa magũtĩaga. Na rĩu nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa Masinga Arcade gatũrũme ka ũthingu. Na rĩu twenda kwarĩria tĩri ũyũ Jehova nĩgetha kuma ũmũthĩ ũke moko-inĩ ma ndungata yaku. Tĩri ũyũ ndũgatahĩka irathimo ciake na tĩri ũyũ ndũgatahĩka arĩa makaũgũra. Ũtuĩke kĩrathimo kũrĩa o Jehova na ũhingũre njĩra ya rĩũrĩro kana njĩra ya ihonokero Jehova kana ya riumĩrĩra mũtũra muoyo. Matikũng'ang'ana kũgũra Jehova, matikũng'ang'ana kwĩgwatĩra Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ tondũ wa hinya na wathani ũrĩa ũtũhete Mwathani nĩ ndoka kwarĩria tĩri ũyũ kuma ũmũthĩ wĩ moko-inĩ ma ndungata yaku Mr. Maina, na nĩ ndaũtunyana thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na ndatangatha Mwathani physical and spiritual atĩ mũgũnda ũyũ Ngai gũtirĩ mahinya kana magongona makũoha mũtũra muoyo na arĩa makũgũra mawĩgwatĩre na matikang'ang'ane kũgũra Jehova. Na kwa hinya na wathani ũrĩa ũhete mũtũra muoyo nĩ ndadedicate tĩri ũyũ Jehova na ndawamũra Mwathani Masinga Arcade Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Shalaba kanda bazoka yataba ribena maganda rababozi. Ndahoera arĩa othe makũgũra breakthrough thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twawamũra na twaũtigithũkania na maroho mothe. Na rĩu Mwathani ta ũrĩa ũtũraga muoyo officially nĩ twa launch project ĩno ya Masinga Arcade mũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru na rĩa Mũrũguo Jesu Kristo na rĩa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twamũra mũgũnda ũyũ. Amen and amen. And officially mũgũnda ũyũ ũwendie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu na ndungata ici cia Ngai mũkona breakthrough tondũ twamenya thiri nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Amen.
Wow, thank you so much. Koguo ndatheka närege gwäiketi ndona ta koguo waneka ũhiki mbaca ya ikagi hau mwathani akomia mwathani igongona rĩrĩ nĩ ndĩrarĩamũkĩra thĩinĩ wa tĩri-inĩ ũyũ ũũ nĩ kuga gũtirĩ kĩgongona kĩngĩ gĩkarutwo gĩa kũrũa na tĩri ũyũ gĩa kũrũa na arĩa makegwatĩra tĩri ũyũ gĩa kũrũa na marĩrandi kwaga kwendia tĩri ũyũ kĩrĩa gĩcerithagĩria andũ nĩ twaregana nakĩo na nĩ twarega delay na stagnation thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na rĩo igongona rĩarĩkia kũrutwo mwathani rĩkiragia mĩgambo ya magongona mothe na mahinya ma magongona mothe nakĩo kĩgongona kĩu kĩambarario gĩgatũra gĩthamakĩte na koguo igongona rĩrĩ reke rĩtũre rĩthamakĩte nginya kũrĩ arĩa makwĩgwatĩra na nĩgetha roho wa delay stagnation procrastination ĩkinye mũico and I speak the speed anointing thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na roho mũtheru nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. amen. Amen. Rĩu nĩ ciakĩingĩra mũhuko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Well, okay, thank you so much. Ndĩrona nĩ thinacara na ndagĩka 20 mathaa ma Kenya tũtikũmũiga mũno tondũ tũgũkĩte kũhingũra kana kũ launch project ĩno na nĩkĩo mũtungatĩri no nginya akorwo ho nĩ ũndũ wa igongona rĩa kwamũra na kũrekereria nĩgetha tũhote kwendia ũcio nĩguo mũtugo witũ na tũtigacenjia koguo twendaga kĩrĩa tũrendia tũkendia gĩkĩamũre nĩgetha tũgakĩeherania na ũrĩa ũrendirie nĩgetha rĩu tũhote gũkwenderia we nawe wona warĩkia kũgũra ũngĩkenda gũka gwaka wona no wega gũka kwa anoint nĩgetha rĩu weherie roho ũcio waku rĩu twarekererio roho wa kwendia rĩu nawe warega gũka kũbunja ũkaigua gũkwendia ndĩmeraga ũguo na ngwĩciria nĩkĩo andũ angĩ magũraga ũkaigua tũkahũrĩra mĩtamainĩ akamwĩra atĩrĩrĩ he mũndũ aigua atangĩgũra mũgũnda ũcio ũguo nĩ wega nawe rĩu ũgacoka ũgakinyũkia ikinya rĩu twĩraga andũ ũguo nĩgetha mũndũ amenye the difference between ũũ twĩkaga na ũrĩa wegwo nĩ gũcoka gũka gwĩka ithuĩ twanengerwo grace ya kũneana we wamũkĩra na grace ya kũneana rĩu no nginya nawe wĩtigithũkanie na ya kũneana wĩkĩre ya kwamũkĩra na gũikara naguo ekũnjĩte kũu nja kwa barũthi andũ arĩa metaga a Mesopotamia mami ya Mr. Maina Mesopotamia hĩndĩ yambirie hĩndĩ ya Ezekiel thĩinĩ wa Bible yandĩkĩtwo thĩinĩ wa Ezekiel chapter 8 harĩ ngoma yoka hĩndĩ ya rugarĩ yetagwo Tammuz na yetagwo Mesopotamia Bwana apokee sifa sana ona ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Ezekiel yandĩkĩtwo Mesopotamia na ndigakiuga andũ a Mesopotamia makona ngoma ĩno ya rugarĩ Bwana apokee sifa sana. That's good. Nĩguo Biblia ĩkiugĩte. Amen. Good, thank you so much. Koguo Masinga Arcade nĩ project itarĩ nene mũno koguo no ngũthaithe wĩhĩke tondũ gaka nĩ karĩa in fact kĩrĩa gĩatũma kĩhunjio kĩa ũmũthĩ gĩkorwo gĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ ĩno nĩ project ya gũgũcokeria ngatho na nĩkĩo ĩtarĩ na goro tũngĩenda project ĩ igũrũ mũno nĩtũcokaga tũgoka tũgetha kĩndũ gĩa gũgũcokeria ngatho na koguo ĩno nĩ project ya gũgũcokeria ngatho nĩ ũrĩa tumĩte thutha ũgatwarana na ithuĩ ũkaigithia na ithuĩ na tũngĩkĩra kĩndũ gĩa gũgũcokeria ngatho atĩ kũu gĩtirĩ na goro. Yes, Mr. Maina. Good. Rĩu barũthi rĩ mũthenya wa Monday wĩrathire rĩ nĩwokire nĩ ũkĩnjerera na ota mũgeni rĩ tũgĩkĩarangia ũkĩingĩra mĩtaro kĩrĩa gĩtũma tũkĩhota gũkĩarangia na nĩ twagwetire ũhoro wa project ĩno ya Masinga. No rĩu kuma hĩndĩ ĩyo twamĩgwetire ndikomaga nĩ thimũ cia rĩrĩ mũgathiĩ kũhingũra rĩ ndĩrenda brot njigĩra no msimamo wa Mathari no ũmwe weterere nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgathiĩ kwa Noi. Rĩu nyandĩka marĩtwa handũ ndĩmandĩkaga handũ mũndũ akauga rĩu gĩkĩ ũguo nĩ wakĩandĩka ndũmĩra map ũkamera hĩ map ndigũtũma no wona twarĩkia kwa Noi ngatũma map ndĩna andũ actually no ngwĩre ũndũ ũmwe tũngĩtũĩ nĩ kũrekereria ndagĩka ĩno rĩ hakuhĩ nuthu rĩ nĩ ta andũ mabukĩte tiga no harĩa itaretĩkĩte kwamba kuoya mbeca kana kwamba kũrekereria map ĩyo arĩa maretereire nĩ aingĩ mũno marĩ raini-inĩ na rĩu tondũ twarĩkia kũwamũra rĩu ngwĩciria nĩ ngũrekereria nĩgetha rĩu ndaikĩria andũ mambie gũthiĩ na mbere na kũmove this project ĩretwo Masinga Arcade. Buloti ĩmwe twamendia ngiri 300 peke yake
Okay. Nĩ njĩra ya gũcokeria andũ ngatho nĩ ũndũ wa kũiyũkia project ya Eden ĩrĩa ĩrarĩ na thogora wa makĩria ma milioni 2 maramĩambũkĩra wega. Koguo tukitoka pale juu tunashuka. Hata ndio slogan saa hii shuka. Tunashuka sisi. Na he mũndũ rĩrĩ andũ tũrarĩ na mũndũ ika nĩ producer tũkĩaragio ũguo handũ tũrarĩa kĩnjĩro korwo nĩ Mr. Maitha ũguo nĩ akũmenyete. Aca ndiũĩ nĩkĩ mwatheka na nĩ kwenda ũgathĩrĩrĩ ũrĩ ndatheka ndaririkana producer nĩ angweteire kaũndũ thaka kĩra mweka rĩ mwanyitania maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na project ĩno ũgathĩrĩrĩ kuma milioni 2 rĩ tumeshuka mpaka 300. Ndio ona Reverend Ben Sadi hujaji horo wa Zakayo haruruka yani so ila kitu iko sisi tunasema tumeshukisha bei kutoka pale juu mpaka hapa chini. Very good. Yes. So sasa tunataka kila kitu ishuke, so sisi tumeshukisha padi yetu. Sasa ndio tukianza tutaanza chini tuende juu. Hiyo ndio bado kukuma adho udie na iguru. Na rĩu rĩ ndio wa horo cio rĩ andũ angĩ nĩ mũtũmũririkanĩte na mũrĩririkane tondũ inyuĩ mũraikara mũkiuga Eden mũrarĩ igũrũ kwaje tũgeria Eden mũtirĩ na kata matatũ kana merĩ kana kĩndũ gĩthĩ wa matano hakuhĩ matunjania na maũndũ marĩa mekuo atĩ tuko juu ako juu. Sasa tumeshuka tuko 300,000 wali withdraw tukashuka eto rĩu rĩ twakĩrĩkia kwendia kũrĩa mwena wa Eden nĩ tũronire nĩ wega na ithuĩ twambe tũgwa gwethe hanini nĩgetha rĩrĩ mũndũ ũtarakinyĩte harĩa igũrũ rĩ onake nĩ witũ nĩ tũmwendete tũtigaye kũmũtiga na thutha. Koguo arĩ othe mũrahũrĩire thimũ na ndiramwandĩka marĩtwa ndiramwĩra mweterere nginya tũrĩkie gũikara no ikinya nĩgetha ndĩmũtũmĩre map niĩ nĩ mũkana ngũmahe mehĩke tondũ kuga nĩ wandĩkire marĩtwa rĩ ti kuga atĩ nĩ ũmanete kĩ. Koguo rĩu haha rĩu nĩho ũhoro wothe ũrĩ kuma haha ndarekereria ũguo rĩ rĩu haraka mũndũ nĩ ekũmũteithia no rĩngĩmenya atĩrĩrĩ nĩ atĩ gũkũ andũ atũĩka maita matatũ barũa na ndarĩkia kũmenya atĩrĩrĩ o handũ rĩ harĩa andũ arĩa makoragwo ho tondũ hĩndĩ tũrathire harĩa Eden kũrĩa 2 point rĩ kũrĩa arĩa maraingĩrire no kũrĩa matahota kũingĩra na ingĩ ao nao metereire gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ tũrekererie nĩgetha nao matuĩke a kwĩgwatĩra project ya Masinga. Very true. Koguo tũrendia broti ya 50 by 100 300,000 a deposit of 100k. Wanyita ũhoro ũcio ti project nene mũndũ witũ koguo haha nĩ ihenya rĩaku rĩgũgũteithia na nĩ handũ hega ndaiguaga gweta Masinga Technical na mĩona na Masinga town nĩ hau exactly na nimeona ciana nyingi mtatamani hizo siku babu watoto wengi sana tumekutana nao wakitoka shule hapo college ile ona ti thukuru makiuma college actually ni college the Masinga Technical College. Yes ũguo rĩ rĩu haha ihenya rĩaku nĩrĩo rĩgũgũteithia gĩtũkingo 50 by 100 ciringi 300,000 tuima Eden kwa milioni 2 kwamba gũka gwetha project ya gũgũcokeria ngatho. Project ĩno ndĩrarĩho by the way ndaneirwo mandi hĩndĩ ĩrĩa matuonire rĩera-inĩ kũrĩa wabici kwa Mr. Maina ngĩringĩra Mr. Maina tondũ tuma Eden twambe tũcokerie andũ aya ngatho gũtirĩ handũ matũngĩona nake ngwĩciria ndagaga within short period of time nĩonete na akanjĩra rĩu twĩke atĩ rĩu nĩ kĩgonya atĩrĩrĩ Masinga akĩndigana gũkũ rĩ ũngĩrora gũkũ rĩ eno tu project iraharĩrĩria hii ni ya kitambo no nĩ tũindo tũrĩa mũthuri aigagĩra handũ ũngĩrora wega rĩ nĩ ũkuona haha tũtiragwĩte tena tuka tũmenderia ona ũngĩrora rũgiri ruo rwenyewe onakorwo nĩ rũirigĩtwo na Maryland kũiriga ikoragwo njĩra ĩmwe itũ ya gũkorwo tũgĩka kĩndũ gĩtagwo due diligence nĩgetha ĩkorwo hakĩna mũndũ ũrĩ wĩna kĩũria rĩ orie nĩguo tũigana na marangi maitũ no project ĩno ti ũmũthĩ ona ũrĩa ingĩkonya atĩ ti ya mwaka ũyũ ĩno ti ya mwaka ũyũ nĩ arigirwo atĩrĩrĩ gũkũ wanyonera nĩ ihenya ũguo rĩ tũnĩra mũrika mũga gũcokia ngatho kumbe nake nĩ ta akore rĩ Masinga akĩndirĩ ĩno no ndĩmĩtire ndaraca ya kuma kũrĩa mwena wa Eden tũgũthiĩ kũrĩa kũngĩ tũrathiĩ kwa tũkũmanĩra next twambe ĩno nĩ ndaraca ya kũhetũkĩra kamũira tũkorwo twarĩkia kũharĩria the other side. Koguo rĩ gaka tikati kagũrwo ũmũthĩ it has been there hata rakia bado ilikuwa na ongerera nginya nĩ mbaũ itũ nĩũkuona mbembe iria kĩrĩmĩte gũkũ
Na huko ni red soil by the way. Oh yes, by the way. Yes, this is red soil. Niguo. Yeah. Red soil. Red soil. Yes. Na ni bado na tiga to ya ogethwa hetuka na haha ũguo ĩ. Nginya tuonanie atĩrĩrĩ. Ũcio nĩ kĩngĩ kũhandĩte. Hena mbembe na nĩ nyanya kana. Na nĩ na mababaĩ. Mababaĩ. Yes. Na kuhana green. Nĩ mũndũ wĩbangĩte wega. Rĩu rĩ andũ a Ngai nĩ andũ menyete rĩrĩ. Ũmũthĩ na ũtuma na maũndũ maingĩ. Mũthenya mbere koragwo rĩ wa gũka kũdedicate. Kwa no ũmũthĩ ũtire maũndũ maingĩ na kũmwĩra atĩrĩrĩ. Nĩkĩ twĩna kĩo. Rĩu tũgĩcoka gũkũ tũgakorwo tũgĩũka serious business ya kwendia rĩu. Na tũkendia gĩako gĩtigarĩte. Na no aganie ngwĩre wĩhĩke mũndũ witũ tondũ mũgũnda ũyũ ti mũnene. Kĩrĩa gĩako gĩtigarĩte kabanjarie mati mũnene. Ũngĩrora ũkinyĩte o hau ti mũnene. Koguo no kanyamũ kanini ga gũgũcokeria ngatho. Rĩu niĩ ngũkwĩra wĩhĩke. Tondũ ndona kũrĩ andũ mambia gwĩtia mabu. Actually Barũthi rĩ. Mburati icio the thing is. Mĩrongo 5 only. 50 only. 50 only. Na ndona kũrĩ andũ mambia gwĩtia mabu. Koguo speed yaku nĩ gũgũteithia gaka nĩ gagũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mwĩhokeku thabarĩ-inĩ ĩno itũ na tũrĩ na breaking news o haha. Oh yes. We have breaking news. We have breaking news. Harĩ gĩkundi kĩnene mũno gĩa tũjoinire. Gĩkundi kĩnene mũno. Gĩa tũjoinire tũkĩendia kũrĩa Bethlehem City Malindi. Na gĩokĩte gũtuĩka test. Yes. Kĩoneka no tũhote kũruta taito. Kĩoneka na andũ ana marutaga taito. Tondũ kĩngĩ kĩarĩ frustrated, kĩana gũra kũndũ gĩkoimwo taito. But now we have breaking news. Breaking news ici nĩ atĩrĩrĩ. Taito cia Bethlehem City Malindi rĩu nĩ irĩkĩtie kuma na irĩ wabici. Atumia mũtuiga ngamia na wathuri rĩ marurumerio. Taito cia Bethlehem City Malindi nĩ irĩkĩtie kuma na irĩ wabici. Ona tũgaikara thĩ tũgacokanĩrĩra tũkaria ũhoro wa mũthenya wa Investors Day. Tondũ mũtugo witũ taito cia narĩkia kuma twanagĩrĩra mũthenya wa Investors Day. Na mũthenya ũcio tiri ngwanĩra nĩ Mr. Mike. Good. Ũguo mwerwo nĩ ũhoro wa ma atĩ title deed ciothe cia kũrĩa Bethlehem City mwena wa Malindi rĩu nĩ cirĩkĩtie gũkorwo cirĩ tayarĩ. Koguo inyuĩ mwagũrĩte Bethlehem City mũgĩtũgeria mũkĩenda kuona kana nĩ tũhingagia kĩrĩko gitũ ũmũthĩ twoka kũmũconfirmĩra atĩ ciĩ tayarĩ na kuma mũthenya wa rũciũ nĩ tũgũkorwo tũkĩmũtũmĩra those copies nĩgetha andũ mũndũ ambie gũconfirm atĩ nĩma yake ĩ tayarĩ nĩgetha either no nĩ tũkwamba gũcinengera mũtungatĩri mbia cio aciamũkĩre mbere ya tũcirekereirie cirĩ moko-inĩ mao. Ũguo nĩguo tũkwamba gwĩka nĩ tondũ twambagia na Ngai na tũkarĩkia na Ngai. Hau hatirĩ shortcut. Koguo na mũndũ ũngĩ gatũmĩrwo yake ũmũthĩ tũtingĩgũtũmĩra citarĩ ciramũkĩrwo nĩ ndungata ya Ngai nĩgetha tũcoke tũcirekererie. Koguo icio ciĩ tayarĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmũtũmĩra mbica thutha mũtheri na nĩgetha mũndũ ũkwenda gũtũmĩrwo yake no atũmĩrwo. Na oho rĩ thutha gũkorwo ciumĩte rĩu twĩna hinya na twĩna gĩkeno twĩna ũmĩrĩru tũkĩmwĩtĩra Investors Day kũrĩa mwena wa Malindi. Iria twamwĩrire nĩ tũkamũhe experience ng'eni kũringana na ĩrĩa tũmũheaga rĩrĩa rĩngĩ. Oh yes. Wana mũtwara ndege mũkauga ndege nĩ ĩhũraga bump na nĩ yunaga tũthioro mũgacomplain nginya pilot atĩ ndereba ũcio ndekũhota kũmiunithia wega atĩ athire aingĩria anga kũndũ aingĩria ũguo mũkamũtwara na mbathi mũkauga kwĩna hahũ. Yes. Rĩu gĩthikĩrĩriai rĩu tũramatwara Investors Day ya kũrĩa na Malindi na standard gauge railway, the safest mode of transport in Kenya. In the world. Ndege nĩ makagia mũndũ ngari ndũrĩ sure no mũgithi kũigua mũgithi nĩ ũgwĩte mũndũ akaina nĩ ũgwĩtwo nĩ mũgithi. And I told you that experience. Yeah. Yes. Mũgithi wanangua. Good. Courtesy of Maryland. Rĩu rĩ mũthenya wa mweri 3 Barũthi andũ na mũthikĩrĩria wega mũno ona konto tũcoka twandĩke information desk ya Maryland inyuĩ mũrathikĩrĩria rĩ mũkinyie ũhoro atĩ mweri 3 ũyũ wa July ũyũ twambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ gwaka kũrĩ mũthenya wa Tuesday. Yes. Kĩroko gĩa thaa 2 nĩrĩo mũgithi ũgakũra. Wona wakũra ũguo tũkinyie kũrĩa mwena wa Mombatha
tukinya gicukiro-ini tume twoe bathi tuige maridi turie na tunywe na twithambe na twike igongona andu mone iria makene marare muthenya ugucoka tukire tuthie Bethlehem City twika maundu maitu turikie na tucoke na mugithi wa hwaini utuku tuthie kiroko koguo ni tukarara no nginya tukarara baru twakimereire ni tugathie iria-ini 2 days 1 night ni tugathie iria-ini na no nginya ukona githiaji swimming pool kwona kuu twakoma kwinayo ni ndio watu na tukanathie na ndiku muno ugathie ria ati na mtu hana taito anaweza enda na nyinyi sasa utaenda kufanya by the way tareke toka tugire ni mambia kuona maundu maya ni mama ayo by the way ni mambia kugira ya tere ati ni horo ni mama by the way kama huna taito utaenda kufanya nini no atomirwo ni umwe aria magurite akaguira mundu tena utana taito ri no athie maridi gaithie by the way eko hau nginya ngotana wana wale hagiri sisi watu kuthi nawe for 2 days 1 night no kuria no nyono ni Maryland tours and travel yes Ndisi maundu matwana meri uguo koguo uthi mutoko wigereria no mundu nakire 50 agiko akwenda guthi confirm ndu rugatiriri no me atara kwa matoko nido na tarizere ati no me nido na dina atara ni na kiru kira kira andu amaguraga makahe aciari opportunity ya kumathira wahe muciari opportunity ya guthie na ndege wamuhe opportunity ya guthie na SGR uri muciari ucio guturiga muiritu wakwa na tumire ngagira mugithi na no we no watumifanya wathi na ndege ndakwira ona itho akamuga thina ndege ni ndo itho akamagu aitha bairegi na makoma mikawa mundu araoperate ndorumu yake aza na makoma mikawa matawe kuhuthira fani ucio ndio makira heho mago ni heho hau mundu ule waradia wega no ajuma kwira akathurire ekoni yake wega ikoma wega no kwina angi mathi utikuju araihire ceragia ia ciari makamenya maundu maikara kira gutwira ati njabu ici itirarutira wira ni wacuma ure oigire ati kamera kiregire kwahoria urugari ndeke tondu andu maceria ciari Ona akaigire atiriri ni kaire standaire ri muru wala yuko libuyo wala no kani neho ni ko tura we kanyihanyirio wala riteho magekirwo freezer no ni amundu aritie atiriri ni mugota ukathuro nyamu icio nawe icio no cigeturembe na riu tukadwa maurathi mogete ni kwehira muno matiraria yona kana makihinya thimu hau mahure reception morie thimu ri ahota kuhura ahure na nyingi bori ciuge ure andu maciaria ciari nigetha aciari makamenyaga maundu maya mothe tataria haha tu ni gwenda haha hatheri amweroria ati ni kila taito mtu mmoja ure tukanira wa mbona thutha ndauga atiriri andu maciaria aciari andu maciaria aciari na riu Maryland niraheana that opportunity ya gukorwo ati muciari waku toru agithi gukuonera kuria Bethlehem City ni tukamutwara na SGR na ni wega kugenda tu na ndege nyundu wa muiritu wa mwanake wakwa ndirathire na mugithi nyundu wa muiritu kana mwanake wakwa it will be a very great joy imagine tikande weri muthe waku ndege angeigirire akireigirwo ndikane kaingira maybe exactly no no magite kinya kwa iria-ini koguo ri umenyaga atiriri guku turi gwetagwo ati aruthi cokia kiu riu ri ona niguorete message ingi haha twi Masinga andu aria manakorwo kundu witagwo Matu woima Matu wathie hau mbere he bara itagwo Matu Kivandini bypass gwiciria andu ingi ni moe Matu Kivandini bypass immediately woima Matu he barabara ingirite igathie niyo yukite Masinga itagwo Matu Kivandini bypass na actually kuma hau Matu Kivandini bypass goka Masinga I think it's less than 20 minutes either 20 or less kuma haria kuingira Matu Kivandini bypass goka Masinga ucoke ugume Masinga uke hane handu hakuhi muno tondu Masinga technical gwiciona ndi haria ndugamite ndiramiona na Masinga town ya haha uguo koguo hau niho turugamite na twiga broti ici ni cia 50 by 100 twarugurio muthi cirendio 3,300 with a deposit of 100,000 yes wow so gucio ni mwanyita aria othe muranjuria ngai amurathime very good nitwigire uri he cash na mieri 3 ni 3
cash agreement agreement. mwe magana merere tugeme ita. All right. Yes. Haya riu barothire. Yes. Korea Bethlehem. Title ni cia kiuma. Na mundu ukurite utanigira Bethlehem ndai ke mweri. Kama mundu ukurite ka thogora ucio ni inclusive of title. Ni inclusive of title deed. Na inclusive of title deed, inclusive of ranch, inclusive of title. Okay. Hatire basic mundu areti. Very good. Niguoneta kiure kiuha. Maundu macio mothe mari included hau thiini uguo. Okay. Riu ri Korea Bethlehem ri. Gukiri andu maingire magitoka makithithirwo. Riu ndiume gwikwo atia. Na kwina angi megukoro na by the way ugikonyo uramenya wega hihi no kowe broti yaku ndurakorwo turihite ucio nake no agatuma representative areke tumene mundu ungi koguo ni turenda kuga atiriri kuri maigithiria don't forget kuri maigithiria koguo turenda kuga atiriri hangikorwo he mundu urenda gutu join ndagika ino tugathi nake Bethlehem ri handu ha kuri ha agreement cia tigiti ri nducige cia deposit ya broti imwe by the way hataikaga broti ya kinya ini hatiga broti cia kinya 10 we yes koguo ikoro hivi ni urenda gutu join ndu hatiga broti kindu ta 10 uguo to join ihenya uka inbox akore ndago kwamba gututhimira wone kana taito ni guma gututhimira oguo riu gwicia wina uguo uka inbox ni ihenya uge baruthi ni ndende gwathie thabari iyo njira iharia nguikia yes no githe ni ruwa maitha no githe biso wa maitha ni ngumuonete kinibaki ona he handu gwetiri andu a Julae a complain ndari gwatiriri ngiuga ati andu a Julae na homari itwahurithirio heho muno ngia gathano twaciarwo tutiagire kuingiria heho handu tutiagire kuingiria heho that is it nwari ndithe wa maitha uguo niguo ngumanicaga koguo ni igua tuhoma tugiuka uguo o mundu marire ciaritwo ri aria macetwo January ni mari gathi kaundu kao a February a December exactly riu wa January ni mamenyaria gwikana na kiangazi na riu a December mende tarehe that is it ndio mweri wa 6 ni andu a maandamano bas na wenya matiri hagwa saba riu ri uguo niguo kihana andu angi tukima haha ri kuko uthi tukerekeria andu mapino ya guku mwena wa Masinga nigetha iwothe murabukaga na kanua ri riu mwambie kurihira nigetha o mundu riu ndagakĩage broti guku Masinga. Very good. Na nĩ wega tũmwĩre Masinga Arcades na igua nĩ broti 50 na tahari tũtingĩaga karisti ka andũ maroigĩte ũguo marerwo meterere kwanointwo tũtingĩneana gũtanointĩtwo inibaki ona ũngĩndũmĩra mbeca gũtanointĩtwo ndingĩcitumĩra Mr. Maina tondũ nĩnjũĩ ndangĩcioya gũtanointĩtwo. Na by the way inyuĩ mũrakaragio nĩ niĩ niĩ ngũhoya mũkangiragĩrĩria rĩmwe tondũ rĩrĩ mendaga njoe mbeca kĩa hinya atĩ we ndũmĩra mapu ya mbeca ikaraga nacio ndingĩtĩkĩra na ndigetĩkĩra ndamwĩra mweterere oguo mũronire ndekaga kwĩra nĩguo wenye ũrenda cigana eterera tu rĩu tuma haha mĩtambo-inĩ ngũmũikĩria mapu inyuothe nigetha o mũndũ ndagatukanie gũtigwo na thĩna. Rĩu mabu nĩ yarekererio officially koguo no ũke inbox thaa ici kũhĩtũkĩra namba yakwa nĩyo 0798 008 008 0798 008 kana 0720 203 721. All right. Yes. 0720 203 721. Ũndũ ũcio korwo ũrĩ mwega. Rĩu barothi rĩ tukiuma kũrĩa mwena wa Bethlehem rĩ yes reke ndĩmahe program tondũ twĩna program ĩho ya marathon nĩ tondũ tukiuma kũrĩa mwena wa Bethlehem tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Atlanta nĩguo tondũ ndĩreciria wiki ĩno ĩgĩthira kana ĩno ĩngĩ rĩ taito cia Atlanta rĩ cigũkorwo ciĩ tayari ala tukinya cia Eden actually taito cia Atlanta cirĩ at the final stages harĩa nĩho cirĩ harĩa mũico ũguo ucoke uririkane kũrĩa mwena wa Eden rĩ kũu taito ciĩ tayari kũu tũtigĩtio kwanĩrĩra na nguga Eden na taito cia wabici Eden tũtigĩtio kwanĩrĩra Investors Day koguo taito iria tũtarutĩte no gũkũ tũrĩ na gũkũ tũrĩ rĩ ici citigĩtie o kũrĩ Jesũ already ciĩna person number citigĩtie o kũrĩ Jesũ atĩ namba 10 rĩ nĩ ya barothi namba 21 nĩ ya Kamau Mwangi ũguo actually gũkũ ũngĩthira ũmũthĩ rũciũ no kwambia registration very good ũguo ndĩrona atĩrĩrĩ tũkinye mweri wa 9 rĩ gũtirĩ project tũtagũkorwo tũheanĩte ciothe
igana kwa igana guku mundu no waigire kana ithatu no waigire kana ithatu ona ungenda ithano ni ukuoya yes very good riu kai haha ni we gwibanga na nijutu ndahota hikurio kuria Bethlehem kana mundu angioya ia tuyaga inya no one kimwe free uka inbox maundu macio mothe ni ukumenya tondu hatingiaga 10 koguo no ko thika ci hamwe hihi ungikienda gwika uria twekaga ati ukoya inya ukoya kimwe free wahota gukorerera ka package kau unengerwo gika na andu ende no marari ha by the way alright by the way bena kuriha taito ile wabici na no ndeka tukenera horo wa Eden by the way very good ni ndirako ndori office committee yakwa hau ya planning tukona na department ya finance and planning ni mama tika budget committee ya finance and budgeting turamurite tiriri kana hihi ri actually turadaga riri tukenera investors day ya kuria Bethlehem turadaga twanira nginya investors day ya Atlanta ya Eden ci hamwe tucima nigetha o mundu amenye kuri date kuri cihana no maranjira we urenda twambe guthina tondu moe wega tari gubanga igongona tari rĩrĩa Bethlehem ri tini igongona inene koguo mutwarikane twambe turikie rimwe tucoke tubangire rĩrĩ ngĩ ũguo no maundu macio mothe nĩ kuga atĩrĩrĩ hatirĩ ũndũ mũrũgamĩrĩru wamũgerorie kana kwĩna ofa na tondu endaga wa njari kwĩnayo taito nĩ free ona kwĩna ofa ĩngĩ wagũra ithatũ ũkaheo taito ithatũ ni wamuka makumucokeria kumwethera njetu nduri no ari uria ngoro yake iganire kurehwo taito nĩ free naraji ko tukamatwara mukawa igiro wihara mukawa yuhara tari maridi hau no tukamatwara anyway oya namba okay inbox ndomba nĩ ciambia gwethania amena hoiti koguo mukigĩa na mahinda mega ngaya namba ĩno 0798008008 kana ya Mr Maina 0720203721 oke wetie mafu nigetha ũndũ ũcio ũkorwo mũcokera mũgũnda kũrĩa rĩtwa no kũnjũri maranjũri twiga mũgũnda wĩ Masinga town actually is a small distance kuma Masinga town gũka haha ũrahĩtũka Masinga technical ĩ hau na Masinga boys ndĩrĩ haraya by the way no mariko Masinga dam area very famous koguo kuma haha Masinga town is just a small distance gũka haha kuma Matu gũka haha is a very short distance tondu ũraingĩrĩra hau Kivandini Matu etagwo Matu Kivandini bypass alright actually hapa rũgiri ona ruga kaewa mia na kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ mwena ũrĩa ũngĩ na Masinga rũi haha the other side rũi Masinga rũi haha alright yes very good mũhunjia hana ndũkuga ũkĩrĩkia no kũmera Ngai amarathime mũno Sunday tũtikĩrĩ na thoko ya kũgũra kĩwanja gĩa kanitha okay mweri mũgwanja wa mũgwanja mwakĩmenya nĩguo saba nĩguo saba twakorwo na thoko ya kũgũra kĩwanja gĩa kanitha na nĩtwamanyita ũgeni othe akaionaga icukuru inyuothe twĩkai ageni aitũ twana twĩke kĩrathimo kũrĩ inyuĩ no mũtwĩkĩre kĩrathimo rĩu na nĩ njũĩ Ngai nĩakamũrathima na mwĩke maũndũ mega na nĩ njũĩ athuri aya nĩ abata tũkĩre hamwe nao alright na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩakũmũrathima na mwĩke maũndũ mega no kana bei ya kĩwanja nĩgetha rĩrĩ nĩ mahota gũtia nĩ kesi ngiri ithano koguo mũndũ angĩrehe ngiri makũga cigarĩte ngiri inya kana magoka kwĩrorera rĩrĩ icio ithana na ngiri twendi nĩ kĩagũrĩ aca rĩu rĩ na tũcoke tũhoe Ngai mũno nĩ saba jensi ndĩgecirie gũbanga ũndũ wothe hĩndĩ ya saba wega nĩ atĩ kũu kanitha ũtigakorwo na politician wega tũmerĩre haha mangĩbanga ũndũ rĩ ũtigathiĩka wona we kuma harĩa nĩgetha ũthiĩ no ũkorwo ũkĩrĩ mũrũgũ tũhoe Ngai mũno tũrahoya Ngai mũno no wega atĩrĩrĩ tondũ mũthenya ũcio wa saba Kenya nĩ ũrĩ gathĩna no bahati njega baba ndarĩ Kenya rĩu tũna nĩ atĩ ndĩraka no aikare harĩa arĩ ũguo amenye akera ndege nĩ ihũra nginya endelee mweri mũgwanja kana ahũre tigira gĩtĩ kĩa mweri mũgwanja basi ũrĩa ũhũraga kũrĩa airport atĩragĩrwo airport na njĩra no tũkagera mweri wa mũgwanja nĩ twĩtĩkĩirie Ngai na nĩ tũrenda kũgũra kĩwanja kĩu
na mbona haraka ni Davitori haria kiwanja kiri ona tugithama tutigathama na iki tutigakombora ngari o mucirika akaigira giti giake kiande. It is a walking distance. Okay. Radhi hawa kwe na Equity Bank. Kiwanja ni kia cigana? Kiwanja ni kirendio milioni 90. Na kirendio milioni 90 tondu ni 1 acre. Okay. Na 1 acre ri ina building ya gorofa igiri. Whereby Gitengera plot ri ni kuma milioni 20 something way ni kuma milioni 30. Na acre imwe ina plot 8. Tweka mathabu maria turenderio kiwanja kiu ri nita plot imwe turenderio milioni 6. Unaita kuheo. Ungitara kiwanja gia keri kuma Rami Gitengera ni milioni 30. Plot ya 50 by 100. No riu tweka mathabu ma kiwanja giki giothe ri turona plot imwe turenderio milioni cigana. Na kuona kiwanja within Gitengera 1 acre the CBD the heart of Gitengera tondu kinyitanite na Gitengera Mall na ikanyitana na Mirere Center na Equity. Koguo ni handu ona wika barabara milioni na kiwanja. Koguo ni plot 8 ci handu hamwe nyitithanĩtie. Na tondu riu ni andu ingi ina competition muno by the way. Turona ndungu hete ndona nginya ndi hakwe kuruta Texas. Kumbe nĩ kĩo rahinja twĩragwo nĩ ithuĩ tũranora. Kumbe ti kũnora tũranora ithuĩ nĩ mũhunjia ũrahinja. Niko hete ndahinja. Nĩ ngorete tũkĩrwo atĩ tũthiĩ fasting twĩna Mr. Maina. Nĩ maigua kĩrĩa kĩramũhĩnjia. Ithuĩ tũticenjetie tũrĩ o harĩa tũrarĩ. Ona ti fasting. Ora mundu anjuria atiriri pastor gatagatĩ karataci aku nayo mũhĩngi. Ndĩrona message haha ona haha. Na nginya mũkoraga nginya maũndũ marĩa maramĩthi mathikĩte andũ matirĩ. Nginya nĩ tũkamĩtika gũkũ thĩ by the way. Ĩĩ mama ĩĩ. Koguo na muona twahana ũguo twahana. Ĩno nĩ ya gũkũ thĩ. Yeah, so kana kĩmĩtegia 90 million. Nĩ kĩa 90 million. Andũ a Kingdom Speakers. Mũgĩkũnje cati moko. Yeah. Kwaje no gĩtũgũrũ. Nĩguo. Na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ agũtema njĩra. Na tondũ Ngai witũ nĩ wa kĩrathimo na ana mũtuĩkĩra kĩrathimo. He mũndũ ũmwe watwarire kwa Jesũ ĩ. Mũborithi ũmwe akĩrwara thĩinĩ wa Biblia thĩinĩ wa Mathayo. Mũthigari mũnini wake agĩteng'era akĩra Jesũ, honeria mũnene wakwa nĩ mũrwaru mũno. Jesũ akiuga aca. No mũndũ andũ makiuga ĩhĩ mũndũ nĩ atwakĩire thinagogi. Mũndũ ũyũ nĩ atwakĩire thinagogi. Jesũ akiuga angĩkorwo nĩ akire thinagogi nĩ tũthiĩ ngamũhonie. Jesũ ũcio akĩmwĩra na to nginya ũthiĩ gwakwa. Just speak a word. Ona ũrĩ o hau ũrĩ. Aria kiugo. Aria. O ũrĩ aria kiugo. Nĩ njũĩ mũndũ wa Ngai. Nĩ twakũnyita ũgeni na Ngai atuĩke kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku. Na akũrathime ũgĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ mweri 7 wa 7 na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũkũrathima na agwĩke maũndũ mega na maũndũ motu. Alright. Mũgeni witũ wa gĩtĩo. Anasiasa nĩ welcome. Wanasiasa is not a welcome. Tugoka na aspirant wa Mathioya wa 2022. Mwanasiasa na ikara mũciĩ. Sio tugoka na aspirant wa Mathioya wa 2022. Oh, 22. Hata pia anasiasa ndio ndio wako na mtu. Wewe. Rĩu rĩ acio nĩ tũrahingũra mĩrango yothe. Ũmenye ũcio ũngĩmwĩta rĩmwe milioni 20 hau. Together balance. Twatĩkĩra kũhe politician kanya ona mĩaka ĩyo yarĩ ho. Mbeca nĩ twatũkĩraga ma. Mbeca nĩko mbeca irĩ mũtungatĩri. Iracairia andũ ĩ. Na kĩgongona twenda gũgĩkĩra. Patana ndekaria siasa ina oke asineane athiĩ twanagĩrĩre baadaye. Ahene nataka gũtinia ona kimwe. Auga ndio gũtaira wa Ngai. Nĩkĩrogera mũndũ. Ngai kĩondo gĩkĩ na mũtugo na ume na athiĩ. No he ũndũ ndauga atĩrĩrĩ. Tucokie kanitha wa Kristo gwĩ Kristo. Ashirika aya mangĩkĩonia thirikari na bũrũri atĩ no mahote gũtarĩ politics. Nĩ ũyũ ũguo? Ĩĩ. Kana ndũĩ ũguo barothi? Nĩguo. Atĩ tũngĩtua matua. Ũcio nĩguo thĩna. Hau nĩho thĩna ũrokĩra. Hau mũcirika mwana kana milioni 20 akuĩte. Watho mũrore mũrici na cio tarĩkĩra waruta kũici. Ona ũngĩgĩcoka mabuku-inĩ ũteithia arutaga kĩ. Kana teithia save yothe arehe. Mũtumia ũrĩa. Ĩni. Koguo rĩ. Yeah. Kana rĩ no mũrũ ayo kanitha-inĩ atũme. Atũme. By the way. Ĩni. No anengere PA. We. No Rekia ngoma nĩ tũragia na haha ũguo mũno. God bless you so much. Mũkĩgĩa na mahinda mega. See you on Sunday. Nĩ ũndũ wa fundraising ĩyo ĩkũrĩa Kingdom Seekers Glorious Kitengela. Amen. Bye bye. God bless you. Amen.